She's got no chills. Yes. Toka. Nenda kwa bibi yako. No kwetu mahua tu. Katika ukamuhe mahori. Kakuhenia na mahori. Ndiro konaga ati gwina ungi nake riu arakwira nginya horie thimu. Yes. Arakwira nginya horie thimu. Waigarire gwake Friday. Arakwira tambo horie thimu yo. Na at least gena ihinda nawe. Ati na kameta ati quality time. Yes. Ati quality time. Ne riu arenda na horie ukahoria thimu. We kwene. Yes. Kwa nyao una simu. Unalala hiyo Friday. Yes. Na unashinda Saturday. Uhoretie thimu. Tawe korigo nduri waku. Tawe korigo we munyama. Animo. Yes. Uhorie thimu. No mehinyeru ototia. Nginya ike atia. Hore. Nginya hore. Akerigeria nawe erigerie nawe. The whole day, the whole of Friday, the whole of Saturday. Yes. Ati akurekereria Saturday kiroko. Who are you? Sunday kiroko. Ati hindo nigu agakurekereria. Onake nere go spend quality time. Kotara igwa shiro kamuranga karaiga ati kone njui njugi. Ega isa brief isa clever chicken. Ega clever chicken. Alea targetia aria mahana takari maraka njui njugi ni agwo kurekereria ona inokera muka mono inokera muka akue mahua maria kumureheire akue atwarire muka ria tukue mahua macio athio namo ogana mo agwo kumaikia ngirathi-ini kana kiraiki na mai no thita kundu kungi mujuga mundu ungi athire nguo ciake igikio kirai kwa muiki ni cikina mai andu raingi utakira na ona ngitego kwetha ingi gukigura ati ona thiburu-ini arume maundu maria monete marokwira yes ona mehorereire uguo makeona ni maundu maria macamanitie namo uratonya kwa muhingo gatonya na ni wogwitire wega na mwarikanira wega ni nguka yes njuke 5 daumira yes ni ngugerera hau ni ndiroka umuthi nguria sapa gwaku yes koguo haririe kanyamu kega na kuria ugakiuga gukinya kindu mugwanja ni ukiugite ni uhurite riboti ni gucerangirwo kidogo ati akamwira micemanio anga nao ya wabici kwina induction anga wetangura ni aroka speaker up ni aroka kwanyu wabici ni aroka kwanyu wabici wakiuga uguo yes koguo ni koguo wagitiga ati mwaki ucio ni weka atia ucio kwahorera mwaki ucio ni wahorera na ni Januari kana February riu gutaraura yes ugatonye kwa mundu ucio utari na maundu maingi kindu 6 riu ni wagitonya 6 nduri na maundu maingi mukahaba ni malavilavi and all that wakiuga atiri na tondu tigutuku na mathati mathiu muno ri reke ndigirire wana tondu hakiri kanyamu mugukundanagira hau wana yara agokira gaikia nguo ciaku mai kirai ke hau rugo ni kiama nduti akwira gukite na uranginya tai ciothe agaikia ki mai-ini aikia mai ndugicituikaga ati guku ni kuhitukira uri hitukagira guku thiite umuthi ni uguikara wenda kuragwo uragwo ugokira ugokirio ni aramu ainya na nuthu ugokirio ni aramu thaa ithano na kuota akamukora nake ni okirire okirite hau eotorete gacuka uguo kana something uguo yes ona he kanyamu kuhaririirie hau uguo kabite na kabite kiundu kia muthemba ucio indo icio tariaga icio ni ciatinangitie hau hena hoho hena karati na ni atharukitie matumbi meri na konora na cai na thamos aigite kahua kahiu aigite hau riu ugokira na mihango ya gwika atia ya gugikira nguo kiumia uthie gwikira nguo ukambiria gwetha nguo geka atia ugaciaga kamuria akwira ndeciri ndiri arenda kuhura ithano na nuthu arenda kuhura nguo ciaku ati citekeirwo ni njoi
ndarenda igathie kidukaga marasi na ithiri gwikwerete ni kuma ndenda kuma hatha 5:30 ndungithie by the ngwici kinungaga uguo I mean kaona wacha niziweke kwa maji at least I wash them and then kesho si kwani what's the big deal but gwire no ginya nyinuke riu maybe you would do something maybe akorengereria ngirathi ya waini na gokaga kunyita guku uguo nderu-ini uguo kunyita nderu agukundagia uguo ta wiki giake what is the worst that can happen agakoria yo tijui ya njugi arwe maundu aria monete agithie rucio thaa 7 guo cioma agakuhenereria ati uhorie thimu ukahinya thimu ruo totiegeka atia ikahora nacio ciana irwaraga hindi yo ndimenya ya caitani akoragwo hana atia hari ukambia kiri uguo murata waku no gakuhurira mbere ukuria kawiku your friend ahureirwo thimu 28 ni mutumia thimu 28 makomete thibitari magwethire magwetha wa makomete thibitari maragu ni arakomire thibitari hindi wetereire nguo ni irahurirwo irandikwo hau riu rucini ni kuhurwo bathi nigetha ciume ki mai mothe riu makiume ihurwo bathi wakinyorokerio ona ewerora ukona atiriri ona nduri undu ungiuga tondu nguo icio ihuritwo ikanyoroka ona tiure iraumite nyumba venye ziko very clean kindu thaa 7 smart na uko soba kabisa na ranji ni athonde ndoreire breakfast ranji ni athondeko na ni ukinyuite tushoti tuiganona we nawe riu hindi yo ri oikiro gakiuga atiriri ugekunya moni uguo na maingi megunyite moni guku uyu ndauma murango ucio guku uyu nginya iyo thimu yake ndirame brokera ngiwa murango-ini hau nake akoragwo akiuga no kanua nduramwira no ngoro-ini yake ndaramenya ni uraiga kau ni kanua nduraria ona ndwaniriire ake ngoro-ini yake araiga atia kau no kanua ndiramenya uria ureciria kau ni kanua na kujua tu nditeaga oro uguo nditeaga andu uyu ndimunyitaga uguo na tamata na tada ta kiroboto na mata ugekoragwo ringi niki gikoragwo gikiuru na arume no you know I told you the problem with men they never learn men never learn they never learn alafu me adrenaline igitamenya thina wayo ukoragwo wiki ya manyita ega switchaga off the brains the brain stop working and now they let the eyes do the walking wa ikora riu kuria wigite ndugathie nikuo acoka ona wikoragwo ku minyoka bio igukunjukiria no kakimwira no muthi ndugakinjikirie ndugakikie nguo ndangiguikiria hindi yo ndugakinjikirie nguo mai-ini we ni ngwitigirite ndangiguikiria hindi yo agambia gukuhonya kwete kwani wewe unafikirianga mimi ni nani kwako I'm not just any other lady nakuja hapa tu unapitia alafu unaenda it's time that you declare bas it's just a matter of time it's time that you declare who I am to you tell me who I am to you just tell me na leo utokio mlango kama hujasema mimi ni nani kwako lazima uniambie hiyo tijui ya njugi asa ile njugi ni au kwa isire tha cigana ile wakamau inokera mukagu inokera mukagu ambera ndigwa uri mukagu wa mwe meeting ile ko twena nawe tulimali sana hebu toka kawed kwa hiyo uko na lesson uko kiria ma colleges tondu ndu ukiri kuo ri na ti undu uragithie kundu ri it's like it's not going anywhere it's even evolving ukorwo na kirathi how to keep a married man makathomithio the do's and the don'ts how to become a good outside chicken
Juyaja. How to become the best outside chick. The best outside chick. Ina papo. Kũgĩthomithanio tondũ rĩu ũhoro nĩ ũreka ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Aikoro ni aginyete hau ni urarutwo ri we na urenda kuregera kuu ri ndikuiga uri uthire gucera no urakuingata arakwira umo handu ha we umwirage ndirenda guthia karege akarega taru na githe to nginya ngikorwa ngituika principal ni mwega wa guthomithia lesson ta icio kiru kia mbere akurehera mahwa kamikisio mahwa macio inukira mukanamo we woka wa moya wa manungira ri ukamaikia kireini ukamucokeria ukamaikia kireini etagwo face ine nigetha matikahohe Ucio cindire ukamunengera gacie namo. Atwarira muka. We warikia kumanungira. Me friends. Eri. Kamuro nake mukathie kaigugo waiguo wanu wareherwo maho. Ire maundu mari athuri moneire kuu riu acio metaga ati anganju icio cia njanga cia naku. Matu maria mekunyite. Moniria mekunyite. Magikuhe ohoro. Makuhe ohoro. Ha oi ndio ukimenya ona kwa umbo adungitwo no mwendwa wake o acio eni na ni murataguo ni mundu waku pio ugathie gwake wathie gwake akamenya uyu ni ndagika cigana urenda guikara he mathaa meri matatu agwikira mucere ucekirwo mucere ko kadosi kanini kareka ndramenya wego na kurathie no ndotetwo akigio rume ara tara igwa wega ni akidungwo ringi no na Wednesday ya mugorire ku akwenda uguo nao to nginya ri borithi kwenda uguo ina lesson no men never run. Ati atiri mundu abata winake na criminal making aragmenya ni gutire kuna te kuraihu murathi so she really does not care so much about you your future arauga atiri no igwo mwire tu ureigaga augaga ni maisha ndiraria turatindika nawe wacuhia njeke atia ndeigate koguo eventually she knows na ni mena eri either ni kibesa kana kiwendo tondu kaingi na kaingi mene ni warume mekaga ati macuhagia ne ucuhia kibia akorwa ndacire kana wendo ni atiga we muiritu no atiga kumwenda uria wamwendete ona we na bia by the way ni uthi ni maikurukagia wendo ucio kaharuruka Nithigo tondu ringi na ringi ri ndurahota gutwarana na pace yake riria arakwenda we nduroneka nitiguo riria we nayo uramwenda nake ndaroneka akeigata toti waku agaceke kahora she does not care so much ona ni kuoya thimu mwinake wikomithetie hau mutumia aku ahure oe na marie ni muthuri muthuri watigire boiki kirabu abutiga kirabu akiinuka kanyita akiinuka agithi na no le mundu augaga ati wachanie niende na agithiira ndikana mwidu tu ni kuigwa igwire ati taima na bata na mundu ucio muno na ni macenjanitie nginya namba uyu wakinya ri tondu akiri drunk ri akiga thimu hau na agithie gukoma message ikiingira akamutumia akioya ndui mutumia ucio maririe na muhiki ucio gucokaniria message nginya makirikania mutumia riu no ora acokia message itari muthuri tondu ria mbite kandika ati kwani umenda o hiyo tu mutumia kembe ucicoke tari muthuri mimi nimelewa nimeenda home avia ucicoke no ria guthothoko nake oi ekohura mwenake hau oe we oyo na marie mario hau no karigo kai moyaine na marie ti moyaine marie uria gutemengere gwaku wega na tharie
na tharie koro yo thimo yaku we ukiinuka ri ukari ogo what is the problem? Yes, urakora mundu mugutiganite nake wega na mathaa macio no muinukaga na ni mugukoretwo mwaria kindu like 2 hours ago mathaa macio niki gwathie ari ogo reke gathie na were kaya kingi oi bata nä gå kä rä angä na makä rä okuona no tå kä monaga kaigua må ndå akwä ra atä niä må ndå wakwa ndä nake mä aka 8 na nyina wa mbå gå ndoä ona tå kä rä na ciana igä rä nake ciana igä rä nake kana ndicituä te gwitå tondå nä kahä na kairä tu na nyina wa maina ndoä ndicituä te gwitå ndoä kwao niä ndirä ndacera ona ndiä ndarara aca What do you call that? Thĩinĩ wa mawatho ma Kenya. Ĩraingĩrĩra nĩ polygamy kana nĩ monogamy kana nĩ hindu kind of marriage. Atonyera kwĩrwo twĩnake mĩaka 8 nä kå mwakera ndä ramwakera na nyina Jose ndoä kå mwakera ndä ramwakera rä kå mwakera ndä rakera tondå akä na ciana ciakwa igä na no igua kamwe gatuä two Wanjirå maitå rä na kau kangä gatuä two må thetha irå rä u nä kä kä ngä ndigä tie hau må ndå ndonire mwagagä ona ndingä no nä handå ha gå tindaga ngä cangacanga rä ngangindä ra gå kå ngangindä rie gå kå mundu mwega muno very mature very mature tå rä tworania ona ndä na gathä na ka mbia o kaka kanjå ria må thenya nä kä å rahana tarä na ndamå gathä na ka mbeca kanjethera mbeca tondå akä rä na access ya tå mbeca short of say gakanjokeria ciakwa iria ngoretwo short asante sana